Sawa sawa, who must guilt? Who must guilt? Who must guilt? Bwana nishike mkono, nishike
mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Uthenyore munene, ndirageria, wihakuhi gukinya, Yesu acoke, kuria niwe hariirie, yaku gucoka kwa Mwathani, mugendi uyu, natũire ndĩmwĩraga, thamaki wa igũrũ, tondũ aremi wanyu, mĩrango ya igũrũ, nĩ niĩ Mwathani wanyu, harĩa matetĩkania, na harĩa metĩkania, kĩũngano-inĩ kĩa Baba, ndatũire ndĩmwĩraga, thamaki wa igũrũ, tondũ aremi wanyu, mĩrango ya igũrũ, ndĩrĩa ndarĩ kwanyu, ngĩruta wĩra mũingĩ, ngĩruta wĩra mũingĩ, na ngĩriũkia Lazaro, ndatũire ndĩmwĩraga, thamaki igũrũ, tondũ aremi wanyu, mĩrango ya igũrũ, nĩmwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ, ona muoyo, ngĩruta wĩra mũingĩ, kuonania na ngĩriũkia Lazaro, Bethania. Nĩithimoe mĩrango ya igũrũ nĩmĩhingĩ. Karibi twatwendete nagwo, twatwĩkire ciana cia Ngai, wĩra magegania Mwathani, ruti arĩa kĩrĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, ndiona hĩtũki gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩũcarĩire tũcaragia, bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe, ruti arĩa kĩrĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, gũkana cia kũu igũrũ, Jesũ akĩoya kanitha wake, gĩkeno gĩkoira ta mbura, ũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire, ruti arĩa kĩrĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, mũndũ akarĩ wĩra wake, ũrĩa wothe tũire arutaga, amwe magakĩnda ta njata.